kĩhiki kwagĩra. Nawe ũyũ woka nĩ wakwa. Kĩona ndĩmũtũmĩre ndakone. Ndakone ta ndĩ wa wana. Okay. I miss you here in Kenya. Arenda gũka. I will be waiting for you eagerly. Eagerly waiting for you. Sinasi spelling autocorrect this in this year. I'll be legally waiting for you. Legally totally eagerly waiting for you. Eno ndira hikia. Eno. No mwaka hikie no. Karibu sana. Karibu Kenya. Thank you. Karibu Kenya. Na leo nekio kawe na wasiwasi. Asa, kodo ne goko. Kodo ne goko. Si utiketsire kesikare hau. Si safe hau je. Si hau, si safe hau. Gotire meito goko. Gotire meito no ngeria woka nayo. Ndiko na tahedo kana. Kenambe hingi hana. Ule. Newe. Kare ke ma, ni tirona tare we. Niyo na ndirari gwatiriri. Waregire kundumira bisa nyima niki. Niyo na tigo ndirorie. Tareke twarie tuikaire thi. Tondu ona ni ndiretekia. Niki urakuta. Yes. Ngai. Gete waiganira giothe nguikara ku. Ngai. Waiganira gete kigima. Njuri ugo ni urerora. Wewe ikare niona gete giki kigura ndira koragwo ngibajeti andu ana. Riu kuetere. Riu na ni waikarira the ndari gwatiriri. Haya. Ine nginya hari ande. Kaunti ngima ya Kiambu ne weno. Si bisa ne yenagia andu. Ni ndiroga nawe no iganire gete giothe weika. Atiriri niona tigite muno oi. Niona kindumira mbica ri ndirona go haha. Wewe watu masi hana ate ya unaine tondu magira cia kirengo. Niyo ndirona na guku thi. Niona ni ndireciragia ni uyu. Atiriri ngurie. Guku ni guoko kwa mundu. Ni kwa njogu. Na ndigitagwo njogu. Toyo yo. Niguo. Niguo. Otherwise nikio wahutia nda yakwa. Riu no wakwa mwana kare nie hihi. Niguo ndirarigwo atiriri. Tutige na kou diaspora kuhana atia. Diaspora ti koru. No heho nyingi. Niguo. Korariaga heho kou tondu riri. Ine nginya uthiu wahana heho. Bisa na makaba kwaria ma ni ihenagia mundu. Ni ndimuira. Ona ni ndimuira. Ni ndironaga wi mweru. Kuria ni undu wa heho ri kuri indo cigitwo heho-ini muno ri no nginya tuire. No nawe ukiri mwiru biu. Ni ndi mwiru. Yeni. Urona mbica-ini ndi mweru. Wewe urakire mweru mbica-ini. Kai. Kana ni riũa ria guku hihi. Ona we ngwiciria wacuka ndege ri. Wacinwo ni riũa wacenjia. Riu heho ri igatukana na riũa ukahana ta watheruka. Ni ndireciragia o. Goodness. Hai thuru. Ui. Riu ri. Ngai. Bia ndatuma ri. Guku ni kuonire kwega kana. Ni tuguka kwambia. No riu no ndu uria wa makia ri. No uria ukihana no hatiri uhoro.
Njogu no tabe tutigane na icio. No tutigane na icio. Taba ujire riu cia mbia. Ka kimaka. Ni ona itari ciragia wi guka. Ni. Ukihana guka. Ugeta mwanake guka. Ate mwanake. Mimi ni mzee kijana. Hai. Mimi miaka yao ere. Hai kweli. Tukatumenya nita Facebook miaka igana. Ere na nduri wajira wewe guka. Ni. Yeni. Ni angekode guka ale. Ni anitarake ni soso. Ni no kurathimo ndathimĩtwo nĩ mwĩrĩ. Taba ujire atire kwanja. Have you ever dated before ukahika? Asa. Ni wanjire ndahika. Ndio wahika. Ndeugĩte ngweterera njoke muciĩ, njoke ngie na muciĩ wakwa. Niguo. We. Ni uri family hihi? Ni ndire family. No. Aniki uhana to. My family is you. Na leo na ndacoka ndona atiriri ndiri na family imwe. This is an extended family. Haure. This is an extended family. Sitawa sitting allowances. Irathimo cia America. Na diaspora. Korea. One. Riu tugutigane na icio. Niguo. Riu guku ri, guku ni kuonire kwega. Riu ni wandu ni uturite undumiire mbeca. Ni na ndagite ndigutumira andu itu. Niguo. Ndirenda na mamenye. No riu guku ri, guku ni kuonire kwega. Riu ni ndekire ugu wandumira mbeca ri. Ukinjira urenda mucie. Ni mucie mwega. Riu ni ngiona atiriri. Uraria uhoro wa kibangaru kinene. Na ni tondu muthuri uramenya mundu maraikarania nake ri. By the way wanjirie witagwo atia? Getawo ke riu ngi murina niguo. Utika ketire. Ndio Facebook ni ngoyo ket wa bo. Riu ria kuria hasari ya guciarwo ritari ria Facebook ni ririko. No riu ritire ria cenjio. Catherine Wambui. Kimenya Catherine Wambui tondu ni tugucoka tumenyane wega makiria ri. Na mbeca ni atuma ri. Tuikaranie ri. Ngiciria nyumba eno ri. Njoya nyumba eno na haha njade mwakire buroti. Aimete guku hihi tenant ri. Oke guku iradi rodi. Raisi wiradi ndi turaria. Kwena icio nyumba ndona haria nja. Raisi ukinjira hau nyumba icio wona hau. Ni ndona. Wiradi ndi ndugio na jakeno. Kanini. Gatari kanene muno no ni kega. Nigetha umetagie kume. Ni ndake. Umetagie kume. Riu kuma ndagika eno ri wiradi ndi. Na ni ndiradi rodi. No kae. Uri njogu. Niguo. Riu ona nenda kigo njogu. Ni ndukajite njogu. Wewe hipo na ni ndejo. No hega. Ndejo. No hega. My hipo. My njogu. Yes. Twaririe. Riu nengo kuonia. Nigetha riri riu wamba wakinya ri. No ngawe ni riu we na jet lag. Tondu no nyambe thie guonie. Tuthie nyone no kuona na maitho no kwega ona kuo. Niguo. Hatirĩ na thina. Riu feel free guku ni gwaku. Ni kwa geni. Na ndake na muno my wife. It is our first time kuonana na riu Facebook ni ma ni ndona Facebook. Ndikwaria muno. Ni reka tuhone. Ona mirani nete. Facebook ri. Tutikwaria muno. Ule. Ule. Indo cia kure. Nicio ici. Riu ndekire uguo ri. Wandumira mbeca ri. Ngiona muthuri ni gwibanga. Ngigura mbroti iriku. Oria wanjirite. Riu ri ici nicio cia mbeire gwakwo. Ici nyumba ri. Thaici turaria riu ici ni ciaku. Ici riu ni ciaku ici. Eno guku ni gwakwa. Riu guku ni gwakwa. Riu thaici wirangirite. Riu eno riu ririhagia. Umetagie kumetia. Ici hihi haha ni ithatu. Hena ingi ci hari ithatu. Iguru. Haya ngicoka ngiona atiriri. Tondu ndina bata na muciiri. Nawe wina bata na mucio na tuanire Facebook ri. Na tono watumambia na wanjihoka through Facebook ri. Reke njake mucii mwega. Ona ayo korwo ni turetagia kanya. No anyita. Riu ri mwena utarora. No ona ici. Ici nacio ngigwakira.
hena ingĩ iria ndikuonete ndokuonete ije rĩu ona iria no ciaku ũrĩtagia mbeca mwena ũguo kwa right kamera igĩrĩra mwena kamera igĩrĩra ũcio nĩ mũbango karĩa kanyũmba ke harĩa igũrũ rĩ nona karĩa ndĩratiga rĩu kanyamũ kau kanyũmba kau rĩ twenda gũkoma kũu rĩera igũrũ rĩ tũgakoma rĩera igũrũ ta nyoni tũgakoma hau rĩera igũrũ rĩu kũu nĩ gaitũ rĩu nĩ self contained hau igũrũ rĩu twanogio nĩ no nene rĩ tondũ nyũmba nene ndũ nĩ manogagio nĩyo tũgathiĩ kũ rĩu kuma ũmũthĩ we wĩra ndirĩndĩ nĩ kwangenia rĩu nĩ wangenia rĩu kumania na hau wangenia ndagwĩtĩkia rĩu wĩ mũthuri wakwa rĩu mũtumia wakwa rĩ nona rĩu nĩ tũgũthiĩ kũraihu na andũ angĩ maugaga Facebook andũ matingĩonana na wendo ũthiĩ na mbere acio nĩ amaheni rĩu na rĩitangi rĩrĩ rĩ ngĩona nĩ wega water conservation rĩu rĩrĩ maĩ tũtirĩagaga na njĩra nguhĩ rĩ mbeca ciaku nĩ wona ũrĩa ihũthĩkĩte ndona nĩ weciria out of Facebook rap reke ngwĩre andũ aitũ matingĩkire ũũ ona ũngĩatũmĩire brother kana sister mangĩarĩire ciothe koguo ndagũtũmĩire kamatarĩ hakiri matirĩ rĩu kũu nĩkuo gwaku ndakuona narĩa marehũra maselfish kũrĩa rĩ nĩ ndũkuga kĩmwana kĩrĩ arĩa marehũra selfish nĩ akombori na kĩmwana gĩkĩ kĩrakomborire gũkũ rĩu na airĩtu kĩrarehe kĩramacenjania ta mbarĩ rĩu gaka nĩ kangĩ nĩ ndũkuona gaka gaka rĩ no tũgacoka kũrehe airĩtu gũkũ my sister can you go to guhete nyokeru hana igwari muiro hey babe this is your sister aya ni your sister ni my sister weta gote guy ni tutaoka Kenya sister yako what a coincidence no kurega ka wabia bika wa maheri kila wewe nyamata atirere reke mambe mamenye na sister zile ukirie atirere toka gay okakeria nama gaka digetiga ega buroti ga 50 by 100 Faith and Hope Properties Kenya Limited kwina buroti maguta cia 200 haha Matu town kurigania na Matu shopping center handu ungirima handu ungiaka no wiyohire urabatara okuruta 100 icio ingi urutage kahora buroti ikorwo yaku tucerere office citu Githurai 45 haria Roiro na kuria Rwai tuhurira thimu na namba eno tamakani guka thio senza ni sisi ya diaspora ni kuhamusigira wewe ya bothi sawa wewe niki mutikie sorry gikuita vipi nuri tudotona cia kawaida na nyamchomle ona tudukunyuma halia ketutukari ho asihega ogo twaria no ndikahete bia gatiki we munyitokie kango kiwe broti ciaku iria cici yaku cio sister atetetwo guku na tũraigĩte nĩ thiri no ona kahora dana kahora ri nĩ njũĩ nĩ koi haro yakwa reke twambe tũgĩkie ũguo tũthiĩ ũkari tũthiĩ ũkari ndũkamake nĩ ũkũthiĩ tũhũre kĩũndũ kĩa sister na irio gĩtĩ kĩu gĩtikũmomoka gĩkĩ sawa gĩkĩ no wagũrĩte kĩega gĩkĩ no kũringana na rĩu ũrĩa ndĩrakuona ũhana rĩ rĩu nĩ tũkwenda tũgũre ingĩ rĩu stronger tondũ rĩu kũringana na ũguo waikara thĩ ũguo rĩ koge na some earthquake hihi we nĩ ũreona rĩu waikarĩra ũguo ndarigo athea gĩtingĩthi handũ tũtiga kĩsawa igua nyũmba ĩyo no ĩrainaina we tiga ũhoro rĩu ndĩ mũhũtu wĩ mũhũtu no mũhaka ũkorwo rĩu ũgĩũka na ndege rĩ ndinarĩa tondũ rĩu nĩwamenya ndagũtũmĩra mbia rĩ nĩ njũĩ he kĩndũ ũraharĩrĩirie no rĩu naniĩ rĩ nĩ tũrarĩtie atĩrĩrĩ ũgĩũka rĩu ũkĩhaica ndege sorry ti kuhaica ndege ndĩhaicagwo nĩ kũhambwo ĩhambagwo o ũrĩa mũkauga rĩu ũkĩhamba ndege rĩ nĩ tũrarĩtie atĩrĩrĩ niĩ gũka na kanyamũ tũngĩrũma no twanjĩrĩre kau gaku tũcoke tũrĩe ciako kau gakwa rĩ reke tũrĩkĩrĩrie nako ndĩrenda kwamba kũigua irio cia mũciĩ rĩu ndiciĩrĩga ũkĩrĩa rĩu ũrugĩte kĩ hihi rĩu niĩ nĩ thondekete buffet
buffet. Buffet. Kai ndegioke. Nĩ thondekete buffet. Njega biũ. Rĩu we yaku nĩkĩ included nĩgetha buffet-inĩ ĩyo ndigekĩre indo ndukanie. Niĩ rĩ. Niĩ hakuruga nĩ njũĩ. To nĩndĩragũrire irio nduge. Hena irio nduge. Okire na irio nduge. Nĩ ngũkũ. Nĩ ngũkũ. Nĩ kũrĩa tũrĩaga tu ngũkũ. Rĩu kũrĩa mũnoretio nĩ ngũkũ. Nĩ njega. Nĩmo ũkahana ngũkũ. Rĩu rĩ. Rehe buffet ĩyo njogu. Ndũkaigue wĩna thĩna. Reke ngũrehere buffet. Thiĩ ndehe. Wambia rĩ. Wambia ũhũre kĩũndũ kĩa njĩtĩra. Ndikĩeherie. Rĩtigu. Reke njũke. Ndehera. Yes. No kaĩ hihi. Kĩo kĩmũndũ cura nĩ yoĩ. No kaĩ ũũ tiguo. Haithũrũ. Yes. Karibu sana buffet. Rĩu rĩ. Nĩnjũĩ wĩ mũnogu mũno. Gĩtiguo. Kai. Jogu. Ĩno nĩ ya buffet. Buffet ka. Arabu gacigana atĩa? Nĩkĩ? Niĩ ndirĩaga ici njĩ irio nyingĩ. Kaĩ ũrĩaga irio thani cigana? Ũrĩaga irio thani cigana? 3. 3 plates. Ici irio nĩ ta kĩrĩhũ njogu. Atĩ ti hĩu. Ona wagĩciruga na ndagĩka cigana. Irio nginya nĩ irio ici ciĩkĩte atĩrĩrĩ. Ta rĩu rĩ. Nĩ basimati ya mũcere. Tabotige taruma rĩngĩ. Ĩno rĩ mũcere ũyũ rĩ. Ũhĩaga ndagĩka ici 3 tondũ ũrĩa kũrĩa ũkoragwo wĩ mũruge. Ũrĩa mũgũnda. Kwatanyita rĩu ta karati ĩno rĩ ta thamia. Thank you. Kai arafu no rĩu ta ici. Irio cina nutrients. Nĩwanyita. Na rĩu kwĩragwo atĩrĩrĩ. Nĩthe tũtirĩ na nda ithuĩ rĩ. Irio cigũka haha tũcoke twambie kuga atĩ tũtikũrĩa rĩ. Nĩ igana marakua nĩ ng'aragu. Niĩ ici ndikũrĩa. Nĩ ngũrĩa ngũkũ ĩrĩa ngũkĩte nayo. Nĩ ũkũrĩa ngũkũ? Ici ca. No kĩohana ngũkũ. Rĩu rĩ. Tiga njino. Ti njino tondũ rĩrĩ. No nduge irio mũcere ndagĩka 5 ũcoke ũrege kũrĩa. Ti mũheu. Nĩ ona thĩna ti kũhĩa. Ngai nginya kũrĩa ũrarĩa atĩa njogu. Ũrĩaga ũguo. Kandĩrarĩa ũru. Ĩni. Nginya mũndũ wĩ nja akĩigua gĩtanuka. Ngiũte ũru. Rĩu kũrĩa ndagĩra woka nayo rĩ. Ndĩreciragia nyanjie wĩra wa hũkage ndĩ kũrĩa igũrũ. Wahota. Ndĩgekĩhĩtũka ngamenderia thwiti. Kai ũcio njogu ndũngĩhota. Ũcio thwiti ona gũkĩrĩa. Ndingĩendia thwiti kũu kĩrĩa ndege-inĩ. No ũhote kũrĩa wega. No nyendie thwiti kũu kĩrĩa. Atĩrĩrĩ mũhuko wakwa ĩ handũ te ngũkũ ciakwa. Ndiũkahe ngui haha. Ngarore kana. Tarora kana ngui nĩ yakwa yarĩa. Ta hĩtũka. Tondũ tũtigire hau. Niĩ icio ndikũrĩa njogu thengio. Ũromenya ũrĩa ngenete nĩ kwaga kũrĩa. Thani 3. Ĩndie higĩrĩra mũrigo mũnene. Rĩu nĩ ipepe rĩigana ũũ Ngai baba nĩ ndĩhotaga kũhũnia. Rĩu mbica ciakwa gũtinda ũgĩcirora anga kuma hĩndĩ ũgĩũkire. Ici rĩ. No nginya mũndũ aikare akĩroraga. Ndũretĩkia nĩ niĩ. Cura nĩyo. Cura noyo. Nĩguo. Nĩ wega rĩu nĩ tuonana rĩ. We nĩ wona marĩ ciaku. Na niĩ nĩ ndakĩona. No wega. Nĩguo. Rĩu reke ndona gĩtĩ kĩrĩa tũtikanaikarĩre. Ona nĩ kĩnini. Nĩ kĩnini. Gĩkĩ nĩkĩo rĩu gitũ tũrĩ ithuĩ rĩ kĩagĩrĩire nĩ gũikarwo nĩ andũ igana. Ũguo no rĩu ona tũrĩ oho rĩ. Ndũgĩkĩra ĩno ĩ mũndũ ndekĩraga ũguo. Wagĩrĩirwo nĩ rĩu ugekĩraga nguo ũguo. Ũgĩthi ndĩũka igũrũ wa mũbuto. Nĩguo. Kaĩ ũrĩ wagĩa family? Aca no wana guka rĩu nĩ ũrekĩra ũguka mũno. Ndĩna ũguka. Nĩ ndagĩtiga ũguka. Tige biũ. Rĩu rĩ. Rĩu no wakĩona indo ciaku. Ndaciona. Na rĩu thaa ici twĩ mũthuri na mũtumia rĩ. Nĩ tũkwenda rĩu kairĩtu gaka kanyuĩtwo gakenia rĩ.
gekwa gukwendia kana niki kiratuma witigire andu anyu no niki andu aitu ri ona ndingenda mamenye uhoro wa indo ta ici indo ta ici ci ona ndona ni ndihingicire riha tukerire ni nie mwene guku ndirenda utongo uyu wothe ri wikare wi waku ni ndiriona ki niguo tondu andu aitu ni oru no maturage ni atunyani matigona indo ici they can kill koguo na karia ri we no mwene ki indo ni ona no ndemera ni kudipotwo niguo nega ana riu thaici ri you are a deported person riu gwe tukumera nda dipotwo ri ndetigira kuinuka ndiroka guku riu thaici ri tukamahenia we na Miguna ni muwaino ni undu wa deportation riu thaici you are a deported fera yes I'm deported ona ungikondo anyu niguo mahana ri na turenda mamenyeri no akore wage family ringi mbere asa ndi kwirire sa ona ndi ndagia family mbere riu nie nguna twiki atiriri indo hatire na thina no cikare ciakwa no maikare moyo hikitio no ni njogu gitonga riu nguona atiriri ni wega tondu wina indo ri na ni wega tuikaranie ri mamenye mundu wao ena mundu na ni wega turacie riu ri rio hau ri utigitie ki riu nie ri nie na wanyona ri ithie ria mbere ri muthuri ndagecokaniri no ngi agecokaniriria ugithio rita ria mbere ri ngacokaniririe wega ndiagite igana rigima girigana igana rio ni riega no igana ni ria kuhonia ndu niguo nigukuongerera matano no weru ndigire mutumia wa bata na thiko ici ndungiona nginya mutumia urakwira atiriri reke nguone ngerere ngirisi magana matano no geka wega ukanjihoka uri ona kuria diaspora ukandumira mbia twake mucii tutari tuonana umuthi riu ri unyongerere matano riu ni hega matano ni hega na no tupange muthenya wa gwika atia wa guthie twebanga wega riu no menya we na thuri na arataku no kunjira ure report mucii arata ngwita othe ina ndi arata ingi mu riu ri ona ndokiwe gwitu na ndiyo kwanyu nguona atiriri niona igana riu ri no nyambe ngunetha ici nigetha turanirie na maria matano nigetigu nigetha wana na ndu cikare ci hamwe nigetha ona tugithie rita ria mbere ri tugikorwo twi sawa nyita igana riakwa kare igana ririku kayo kugana igana ririku ndio ndio ngiri igana njogu nie ndaiga igana hatire handu ndaiga ngiri igana ona cio ndawo cokerithia ndakuria ngiri igana wanjira ii nie na ndi ndaiga atiriri ni igana ni njokanireirie nigetha riu ona no rikinyie gwitu tamba utige kwanyu tamba wonjire ni kwanyu niko gwitu ni ngonyumu kai riu ni ritwa ria kundu ngonyumu ngonyumu ni wahituka ku handu hetagwo riri hagatina nie racio kundu gwetagwo gatina ni ura imagine riu ndi njogu ngathie ngera muthuri murata atiriri ndenda undware gatina ndige atiriri keti icio urathi kugura ri ni wako gatina niguo gwetagwo ngoja njoke thie njire athuri na andu agwitu atiriri twathi kurugura naku gatina mundu akuona atiriri gatina ni kumuruma urarumuruma gatina kimere ngonyumu ore kinyo horo hau hatire kareto bakagike hakuhi uguo ona kare akaga ke ori niko kurufio kageta gwate ye gutheka geta gwate njira ndio ukwira njira tu tondu riu ri ngonyumu gatina itura ria gati kai ndetagwo gati no we no ithie wire arataku ngonyumu ruracio ru ni ruikare ndogu ruracio ru reke ruikare angiko itura ni gatina tutie kwanirira ngonyumu reke ruikare reke ruracio ru ruikare ukuo no guo reke ruikare ruracio ru ni ndegicenjia gwitu this is very
This is our first night together. Finally. Ani kwenda gukuria atiriri. Ni ndo ici uracoreirwo na kuu diaspora. Kuria ri. Twathi kuria no uthaka. Uyu ti muruthi. Niguo cio. Ni nyendete miruthi muno. Ni nyendete nyamu. No kuona nikio ndacagurire njogu. Waigua njitagwo njogu. Na riu ucorete. Ona kwa ndo iri. Ndiacirire njogu. No ni ngucora guku kungi. Guku riu ni muruthi. Riu njogu ucore mwena uyu. Riu ri. Our first night. I can't wait. I can't wait. Riu ri. Uririri. Niguo uyu. No riu urire tutana koma ri. He undu itaramenyaga. Facebook tukimenyana nawe utuire utumete mbica cia kuma haha kwa bata ningi no ajia ti kwajia ndajia kuma haha kwa bata wewe uratuma ci hana atia watuma hana niire tereke ndiu kuria ndiraigite fiti ri te fiti taboti genjo fiti todo ni ko ndiramenyete ngigura uriri uyu uri menye uria wigana tarugama riu ningere guthimana tarugama ogu. Ngai. Tiga. Mwathani. Tarwana thutha, tarwana kuria. Ngai. Riu riothe ni ipepe Ngai wa iguru. Fiti ici ciothe ni cia ipepe. Atiriri. Takoma haha. Takoma tuone. Tondu kone ndiramenyete ngigura uriri. Ino waiganira uriri wothe tamba ukome koma Ngai tobiti toto nama ne kuga ni ha ne ho ingikoma ni ngigana wao riu we maitiene mau tondeke gora na guoko urare na bia nyingi cingitumithia uriri munene urathi kugura kare riu ni na ni kadira kiona na guoko Obama ndona uramenyito na niä gä kä nä ngå thoma hapo rora nona ä yo nä nda yaku wä ika ä yo nä nda theri wä ika ä mwä tå titarä te rä u rä tå gwä ka atä rä solution nä ĩmwe njogu unarara chini niä ngome å rä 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 u niä ndä njogu ngome thä yeni nduä ke å rä rä handå ha tå kome hamwe tatiga kacaicio na tå ikare Ngai tiga gå thima rä ngä one wendarä ikarä te thä biti icio ciothe nä nyingä cio tå gwä ka å guo maheni niä arä niä rä nä niä ngå koma å rä rä å yå werä å kome na kåu otige ndikiuma diaspora å kome å rä rä kwenda na ni ngome thä atä ndå niä ndä kwanja gå koma no Ngai å guo ona ndikä gå ire ona wanjia kå ngå ithia nginya ona tå takomete rä u we ruta magoti maku å kome hau thä tie gå ikara wahota kuna tå ikarä ire ndauga atä rä å rä rä å nä niä ndä rakoma å rä rä å nä ndä rakoma we caria kå rä a gå koma tiga kå nyita caria kå rä a gå koma caria kå rä a gå koma we niä nä niä ndä rakoma å rä rä å kome na kå rungu ndingiuma diaspora ngome una ni najisi na najisiwa na mtu wa Facebook Ngai atrere no Ngai ndaire rungu rũrĩrĩ kone ndamenyete kĩhiki gĩkĩ Facebook kĩigana ũguo tũkaga kũiganĩra ũrĩrĩ kehũre kĩũndũ kĩu kone ndĩramenyete kĩigana ũguo neno ti momo hikätie momori ngamomorerwo rĩrĩ ngamomorerwo handũ hothe ndahĩtũkĩra Njogu wanyũkwa
Nipokwaria ũru. Tamba ũtige. Nĩkĩ gĩkĩ? Njohi. Konyua njohi. Njohi. Atĩrĩrĩ. Nĩ nyuaga. Rĩu wakĩhenirie nĩkĩ? Niĩ nĩ nyuaga. Reke ngwĩre gũkũ gwakwa. Gũkũ gwakwa. Gũkũ gwaku. Gũtigũikarwo na mũndũ wanyua njohi. Ndũtige. Gũtigũikarwo na mũndũ wanyua njohi, thigara, ona kana bangi. Nĩ ũhũthagĩra icio ciothe? Andũ makiuga. Nĩ ũhana. Rĩu rĩ, okay, ndiuga nĩ ũhana. No rĩu nĩ ndakũnyitũkia. Rĩu rĩ, njohi niĩ ndĩranyua nĩ stress iria ndĩ nacio. Stress ciake njogu. Kwaria ona mũthuri ta niĩ andũ arĩa moĩ njogu rĩ, agĩkoma rungu rũrĩrĩ. Na ti kwaga ũrĩrĩ. Ũrĩrĩ ũigana o tũkaremwo nĩ gũkoma. No menyete ũkomete rungu. Rĩu niĩ ũguo ũkomage haha na niĩ ngomage rungu. Ndukamake. Rĩu wendo witũ no rungu rũrĩrĩ. Aca, in the meantime rĩ, nĩ ũgũkoma gĩtĩ-inĩ. Ũkomage gĩtĩ-inĩ. Ndũgethikĩrĩrie. Ũrĩrĩ akĩrĩ wakwa. Ndũgethikĩrĩrie. Atĩ ũrĩrĩ nĩ waku. Akĩrĩ wakwa akĩrĩ ndagũrithia ũrĩrĩ ũyũ. Na mbia ciao. Ũgĩtũma. Koguo ũrĩrĩ nĩ wao. Nĩ waku na ũkĩneana mbeca na niĩ ngĩthiĩ mbeca ũkĩgũra. Ũguo na njĩra nguhĩ ũrĩa wagũrire rĩ, nĩ niĩ na mbeca. Nĩ mwene. No mwene gũtũma mbia ndũ. Niĩ stress iria ndĩ nacio ndigĩtĩkĩra. Tigana na njohi. Ũrĩrĩ tũgĩkomire tũkĩgũre wa 10 by 10. Hatirĩ thĩna. Ũkiume mwena ũrĩa ũgĩũke mwena ũrĩa. Gĩthikĩrĩrie, iga njohi yothe ngwĩre. Rĩu rĩ, na ithe ona mwico wa mweri wĩ hakuhĩ. Nyũmba rĩ twarĩhwo rĩ, ndarĩhwo. Warĩhwo. Kũgũra ũrĩrĩ ũngĩ mũnene. No rĩu rĩ, kwa ihinda rĩrĩ rĩ, ũkwamba gũkomia ndaku. Yani nda yakwa nĩyo nenehete ĩkomagio gĩtĩ-inĩ. Nawe ũrĩrĩ ũguo wĩ ika. Ndirakuonia mũthenya ũngĩ ndĩrakomia ndĩraigana ndĩ ika. Nĩguo. Rĩu rĩ. Papa. Hau nĩ hega. Rĩu ũrakĩndunya njohi nĩkĩ? Ĩkenganĩte. Ĩno kwenda gũikũ. Rĩu nĩ wendo ũrĩkũ wa Facebook ndĩregĩrĩire. Na mũndũ akĩonete mũndũ ũguo handũ nĩ akĩambaga gũkĩona nginya biga yothe. Rĩu ĩno nĩ momori. Ti momo nĩ momori. Rĩu niĩ ngũmomorwo nginya rĩ. Ona aikarĩre nda yakwa ũguo Jehova aikarĩre ũguo niĩ ndiathira. Yokozuna. Tiri na thĩna reke ndĩgĩikare na Yokozuna. No ndĩrerehereire. No rĩngĩ. Rĩu hihi nĩ ngacokera. Nĩ ngacokera njogu. Nĩ ngacokera njogu. Holy shit. Holy cow. Kahenia ndanyuaga. Nekega. Kiuradora ndwarie. Konyuaga njohi. Kĩti nĩ njohi ũranyua. No kona thigara. Kona kana bangi. Kanjĩra ina stress. Ũrahenagia nĩkĩ atĩ ndũnyuaga? Ukando ati Bible verses. No kandũmĩra. Wareta kũnja ndũnyua nĩkĩ? Ngai nĩ ma nĩ ngũtũmĩire Bible verses nyingĩ. Ngai no ũrakĩnyua ta hina ona ũrĩa mũnyuĩre ũrĩa ũranyua naguo rĩ akĩrĩ guo ũramakie seriously. Niĩ nĩ nyuaga. Okay nĩ ndanyuaga. No rĩu ndona mũthuri mũhonoku niĩ na nĩ ndĩrahonoka. Njoke gũkora atĩ ũkanjĩra nĩ ndĩrakũhe stress. No na nĩ wakĩhe stress. Na wacoka wanjĩtia thigara nĩkĩ? Konyua thigara. Thigara ona ti mũno ta bangi. Ndiĩ kana nĩ kũnyonia kũrĩa ciendagio gũkũ. Ndũngĩrigwo nĩ andũ acio. Nĩ ũnyuaga bangi? Nĩyo njega. Njogu ndũkũndĩa mũtwe. Niĩ ndĩugĩte nĩ ngũtigana na indo icio ciothe. Rĩu wendo ũyũ wa witũ wa Facebook rĩ tũraregaga kwaria manĩkĩ? We nĩwe wahĩtirie mbere. Ũkandũmĩra mbica ya kĩrengo, Bible verses ũrĩa njogu mũhonoku, niĩ ndĩratiga njohi ndagũkora nayo. Rĩu rĩ ona nĩ niĩ ngũnina. Nĩ ndũkũndĩa mũtwe njogu. Ĩka ũguo ĩ.
reke nyuare ni nani neguni ithuĩ twĩ wa mũnyota no nĩkĩ ũguo nĩ kuga kĩhiko gitũ nĩ kĩa wa mũnyota rĩ kana tũhonoke ũrahonoka wĩigana ũũ Jesu ũritũ waku no aũhote rĩu ũraria niĩ njigano ngoro ĩno yaku ũguo Jesu rĩu mũthenya ũngĩ ũkĩnjĩta mũmũ we nĩ wamenya wĩ hino kwanja hino nguongerere ndigũthũra no ndigũkũhe kaingĩ no ũmenye gaka nĩko ka mũico tũtirĩ nyuaga kĩndũ kĩngĩ nyũmba ĩno ko nĩ ndĩramenyete na Facebook hatirĩ ũhoro nĩ ka mũico no nĩguo no ona bangi no ũkĩnjethera bangi ngasundu nĩ kega ko oi kĩhiko nĩ kĩahikanirio gaka nĩ kega njo kũgũrana twanagũrana tũkagũra gĩthĩna nĩ sawa ugĩrĩria yothe what a wife gaka nĩ kega ndauma haha mathoro what a wine what a wife nĩgathira nĩ ũkwenda ĩngĩ tugire bangi rĩu ndũngĩaga handũ kakwanja kega sis ukihana atia tigana ũhoro wakwa nĩkĩ wagĩra gũkũ igũgũcerera rĩu tũtiũkaga gũcera katwarĩkanĩire atĩa we tũtiarĩkanĩire ndiriũkaga gũcera nĩkĩ ũũ nake nũ Ngai ndiakuonirie maĩmbĩ Abe, ndi mbe yake. Ndari akwira. Ũyũ nĩ mwanake na mwana nake haha? Ĩĩ nĩko tarona niĩ. Wĩtagwo atĩa mwanake? Njĩtagwo Eri. No nĩ mbe yakwa. Ti mbe. Rĩu mbe nayo nĩ ndũ. Ndũ ĩ mbe. We nawe kathire diaspora ũgĩkĩgana. Kũu tũtiĩtanaga mbe. Gwĩtanaga ndũ. Mũndũ na rĩtwa rĩake. Na akĩrĩ ona tũkĩaragia ũguo. Hau kakaiwa sister. Ndona sister na mwĩgũkĩra. Kaya kire okoragwo we giki ũranjũria kĩũria kĩhana atĩa na kũria na utando ari taiwa sister we nĩ mũgũthi kũbicanĩra mbere bata kwaria matando ari ndũkĩndũ kĩmwe tuĩke yombe giki kĩranjũria kĩũria cihana atĩa rĩu inyuĩ ndikugaga ũguo no sister anjũria were tabotige tiga ũyũ ũrĩ he mũndũ ũngĩmuoka nake hihi hatirĩ no yane gwĩtigĩre tahota kũbangĩra mĩkora aca ndehijana ndangĩbangira ũhoro ũrĩa nĩũgire mũciĩ ũrĩkũ nĩ mwende gũkũ ũcio matiũĩ no wenda ndĩmere rĩ no kũra ati ũmere ndũkagerie kuaria ndeto ciakwa rĩu no kĩmenye harĩa twaririe niĩ kwanja mũhuko wakwa ũhana ũru mũno ndũkĩũthondeke rĩu rĩ ona kĩrĩa gĩtũma tũke gũkuona tũtiũkaga kĩrĩa ndeto rĩu my sister form itũ ĩthũkĩte weekend ĩno ĩthũkĩte kaindũ mwĩrĩ ĩthũkĩte form ya andũ ĩthũkĩte rĩu tũrabatara ta 10,000 ũguo nigetha tumenye weekend ĩno ya gũgũikara nĩ form ĩrĩkũ ĩiyũragio na 10,000 ti form nĩ marĩkũ ĩyo ĩiyũragio na mbica ciothe nĩ bathi kana asa wena wĩkĩhũra thire diaspora atĩrĩrĩ aria indeto gĩtaũ nĩkĩ ũrenda we ndĩrenda rĩrĩ 10,000 ithano cia kĩrĩa cia kũrĩa na ta ithano cia drinks nĩtirĩ na mbia ndũrĩ na mbia no arĩa mbeca mũndũ wa diaspora nĩguo ndĩrarigwo rĩbati gũkũ ũguo njĩre njogu kĩrĩa watigire mũciĩ njogu kĩne 10,000 ndĩtirĩ na mbia ĩrĩkaa tũkiuge abotige kawathite diaspora ũthũkũkĩia rĩa mũico warĩ haha rĩ twarĩkanĩire weterere njenjanie mbia koguo ndirĩ ndacenjania niĩ ndirĩ na mbia ũracenjanie njũke mũthenya ũyũ ũngĩ niĩ ndirĩ ndacenjania mbia koguo njĩre njogu kĩrĩa watigire mwĩre kĩ aya njogu wekira tiga kana kau gaku kanene wenda gũcenjania thaa ici kana niĩ ndũra ũkĩandĩke tondũ ndũĩ namba yakwa thikĩrĩria ici nĩ cia mũico gũgũtũmĩra na ndĩragũtũma 15,000 hau nĩ he na ũhoro wakwa mũciĩ ndikana wĩigue
Ni uikire uraga cigana ndagwa ndirekera 15 oho ugikira 15 ri wikire ingi cia kuruta 15 kira oga namba niki itekira haha kon cia thikwena ri tuwakinjire kiurori agatari kuri tagasikori kenia nesioka nesi ndukirore kana nesioka nakuwa thimu ngukuite tutingumai tuteke tia yakwa unake karia makuria kai kandendanire nao we inywe aterere erekania sawa no itie choku makai Itienda gukore gukuri my sister to ninyona andu kairua umire diaspora yon okay uikani na njogu ni urerora hihi nusu muikaranitie niende mundu ni hana njogu ucio waku njiguanga taumai muthie ngai kora gitwinga na uruati ni ndirenda niona ndirire njogu ingire tume uthie ngai unake ire makoro kuma thie diaspora kera si you need to kira weje isi weki jikira makonia ma wekira ga tonyo ni kana ena pesa hata gusoka tu musoke go bye my sister kai tunika ya mtu ni nodi karumie baba rĩu mutumia wako wa ngoro na wa Facebook ri na wanjita to wanjita rĩu ukwenda atia ndenda gugutuma riu hare ni nginyete ri ndigithie thoko wi haha we mutumia ni rothia thoko kana ni muthuri riu umuthe we ni woguthie ni thie thoko no urathie thoko niki no uraruta mbia niwe ndingeruta na thie sawa tikina thina ni ndikigire indo wangigi kana gire thoko ya gitarwa rio okuri urithie riu ndacigira ri ndikirehe nawe uruge ti nduge ye ndingeruga ugukirega kuruga niki tondu we no uwe kuruga ni ndi kuruga na ona kone njoe ndingeruga ka diaspora urariaga ki ku turia irio cia kugura packed lunch yes riu ni ri uguo ni muthii wa thoko yone na njoke oho njuke nduge na ona waruga ri ujiurire na ona indo tu kama undu urangua ati asa ti gogoku no nie ni thina bia cia kwa hizo iraria niguo hatiri na thina Facebook maneno hatiri na thina twamenyaneirio ku riu ni tawe uhiketie we ugo uri ukuga no riu kiria kinene ki haha ri ni kunyita indo ici haya ni uga ni ngucinyita haya dania hoho atake hoho tusoke Kafisi. Nenda ndo go steam kafisi. Neje go steam. Na thitima. Thitima. Kai. Haya. Go steam na ndeti kuruga na thitima. Ne toko steam. One. Steam. Brokoli. Indo icio nama angiko wigano brokoli ucokio riri. Ndio go tuthukira nyomba angiko wigano ru. Brokoli ni agutheria nda. Ni agutheria nda. Iri ratherio hatiri ngai baba. Haya. Ndiwe kana tukugura waru. Waru no ndo wa chips. Niguo. Ukuria chips. Ni. Haya athina mbere. Tabocokera indo iria ndakira. Ne wandu ma dania, no wandu ma brokoli. No andu ma steamer ya kafisi no andu ma like twandike indo ici andika riu ri na wiki ogwe ndumira kiria message no kindumire kiria icio ciothe no ciukire ngiri ta 10 na ngiri 5 cia kuruta bia ti thina njogu riu ri na kai no hatiri na thina riu anga niwe ukihikitie ngiciragia ni hiki ndongerera karoti hau riu ri ndumira mbeca itanyiheire ngiri 10 hatiri na thina we usiwe na wasiwasi ni kuruga ni nguruga na ruga kindu kiega hatiri ndo itangika mbia ciho kwaje ndirega riri tumanagu nginya managu no maithahu itaongerera hau nikio wigana u kuria gutiraya na managu riu ni ndanyita indo icio bia ni ciingira ni ciingira no riu ngiri 5 riu cia kuruta ni cio gutuma citume ringi situme
Siteme. Ai, Njogu. Gũtinda ngĩtana gũkũ guothe na nginya ndũngĩtĩka. Nĩkĩ kĩũru na wewe? Aya, nĩ wĩtanĩte. Gĩtanĩte ta kĩhau nja. Nĩkĩ ũmũtaraigua? Ndinaigua. Aya, atĩrĩrĩ, njũria atĩrĩrĩ. Onake rĩ, waiyũra gĩtĩ gĩothe rĩ. Onake nũ? Nĩ mũndũ. Mũndũ wa aina gani? Na gũkũ njũkĩte ngakora nĩ kana wa gatandatũ. Kana wa gatano. Rĩu rĩ, reke twĩke ũguo waca rĩ. Reke twarĩrie haha. Ikara thĩ hau. Niona kĩu tikio gĩgũkũndehete. Niĩ ngũkĩte rĩrĩ. Twarĩkanĩire ũmũthĩ nĩ tarĩki cigana? Ũmũthĩ nĩ mweri 30. Ona tigana ndĩ. 30. Twarĩkanĩire mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ. Atĩ nĩ ndĩraiyĩra mbeca cia mĩeri ĩno. Ĩrĩ cia kĩama. Cia kĩama we. Reke ndũmũne mbeca cia kĩama. Ikara thĩ hau. Mĩeri ĩrĩ ya nyũmba. Nyũmba icio ciaku ciĩ mũrĩmo ũrĩa tareke ngũnete. Ikara thĩ hau. Atĩ ciakwe. Nyũmba ĩno yaku rĩu kwanja rĩ, ĩno nginya ndona nginya kraki ciũrĩte gũkũ nja. Kana nĩ ũyũ ũramomora ĩyo nyũmba yaku, ĩno nyũmba yakwa. Ngũria atĩrĩrĩ Njogu, nĩ niĩ ũrathaka na niĩ. No menya thaa ici wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo umĩte nyũmba ĩno yakwa ũgathiĩ biũ. Mĩeri ĩrĩ ũtarĩ wa haiya, twakire nawe nyũmba ĩno. Tarĩ gũgũteithia gũteithagia. Kwanyu rĩ, nĩ wakĩtwo na nyũmba ya nyeki. Ũtũra gũkũ wĩgana gũkũ atĩ nyũmba ici nĩ we tarehe mbeca cia mĩeri ĩrĩ. Mĩeri ĩrĩ. Tigai hau. Njogu. Ũyũ nũ? Nĩ mũgũrũki. Mũgũrũki wĩna kũu. Oke, aingĩre. Ehe gĩtĩ. Etie mbia. Cia nyũmba. Nĩguo. Gũkũ nĩ kwao. Gũkũ rĩ, nĩ gwaku kũrĩa gwĩ gũkũ. Madam, thikĩrĩria. Gũkũ nĩ gwakwa. Ndeto icio ũraria niĩ ndiũĩ nĩ irĩkũ. By the way, tũtikũĩ. Wĩtagwo atĩa? Waimona kũu gĩtanaga, Yani aikia yaku manjĩtio nĩ ũyũ. Ũmahendeia gũkũ nĩ gwaku. Madam. Niwe gũkũ nĩ kwao. Nĩ gwaku. Nĩ ona thaa ici mwagĩrĩirwo nĩ gũkorwo mumĩte mũgathiĩ. Kũ? Haiya atĩ kũ? Ĩno nyũmba nĩ yakwa. Excuse me. Nyũmba ici ciothe ciothe ũrona gũkũ nĩ ciakwa. Excuse me, can I go to the toilet? Ndauga atĩrĩrĩ, mbeca ta ndĩha thaa ici. Ũmũthĩ ndiuma gũkũ itarĩ mbeca, rĩu ũnjĩre ũrĩa ũkũnjĩra ũrĩa ũgwĩka, rehe mbeca cia nyũmba. Rĩu rĩ, reke twĩke ũguo twarie wega waca rĩ. Twĩke ũguo. Tũnama nĩ ũhenetie thikũ nyingĩ nama. Na ngakũiguĩra. Nĩguo. Ona tigani ũrĩa watinda ũkĩhenahenania na gũkũ ũguo atĩ nyũmba ici nĩ ciaku. We nĩguo wĩragwo gũkũ. Botige Njogu. Mbeca ciakwa cia nyũmba ciĩha. Nĩguo ndĩrenda kũmũiguithia atĩrĩrĩ mũgũrũki ũyũ nĩ mũgũrũki. Rĩu we nĩ wambire kũgũrũka mbere Njogu. Atĩrĩrĩ nyina wa Sally. No menye ndĩrahikirie Njogu ĩrĩa ĩngĩ itekũmenya ndĩ Njogu. Ndĩrahikia Njogu ĩngĩ. Ona ĩrakĩoneka. Ũrakĩona nginya gũkũ. Ĩko ũguo ta makauna niusa nĩ nyendia. Gũtirĩ gũkwendia ndĩrakwendia kwanja ndakũhe wiki igĩrĩ. Ũndehe nyũmba. Okorwo ti ũguo. Either njũke tũkue tũgũkua nginya ĩno. Momo yaku igĩte haha. Tũgũkũmĩkua nginya onayo. Njogu. Haiya. Ciakwa cia nyũmba. Nĩndakũne Friday. Atĩ Friday? Friday. Ona tigaru Friday nĩona ũmũthĩ nĩ rĩ? Mũthĩ nĩ wa kerĩ. Reke ngũne Friday please. Ndakũhe thikũ ici igĩrĩ tu. Ngĩũka haha. Either ndĩmũkue inyuothe kana ngore mbeca haha nĩma. Nĩguo. Ũguo twarĩkanĩra. Madam Njogu. Mbia ndagũtũmĩra rĩ. Ndakwĩra ũguo na ndĩraikara haha rĩngĩ. Thikũ ici? Thikũ igĩrĩ tu. Ngore mbeca haha kana ndĩmũkue inyuothe. Nĩmwanthikĩrĩria. Nĩmwaigua. Nĩndathiĩ. Nĩguo tũkũrĩha nyũmba ĩno. Thikũ igĩrĩ. Atĩ mũrehe. Rĩu rĩ tũgwĩka. Njogu mbia ndagũtũmĩra ũratwaraga kũ? Nyũmba ĩno nĩ yaku tũgakombora. Nĩ mwaigua ndeto. Nyũmba ĩno nĩ yaku tũgakombora. Niĩ ngagũtũmĩra mbia. Ngakwĩhokera mbia. Ũtiganu wakwa na andũ aitũ. Kai! Mũrata, athuri na atumia marecokeria ngatho kĩrĩu makĩgũra mĩgũnda kwa Faith and Hope Properties Kenya Limited. Ta imagine wĩna ngiri 95 wĩna ĩka yaku ng'ima ya mũgũnda ũrĩ waigua guoko no wĩyohire ũrabatara kũruta tu deposit ya ngiri 30 icio ingĩrutage kahora kahora ũkambĩrĩria gwaka handũ ũngĩrĩma handũ hena red soil mĩgũnda ĩno yaku ĩna Kitui Kibwezi bypass handũ hetagwo Motobo tũcerere ofici citũ kũrĩa Ruiru kũrĩa Rwai na Gĩthũrai 45 kana ũtũhũrĩre thimũ namba ĩno. Njogu. Ndagwĩta maigana? 5.
Riu we. Tajira atiriri. Njogu mbia ciakwa ciku. Riu ri iko guo reke nyambe thikioro unjurage thiite. Withiire. No igua umuthi ni umuthi. Mbia ciakwa ciku. Riu ri reke ngwire maui atiriri urenda kunenga. Urenda kunenga. Biu. Riu ri ndenda gutinangie ngunine we. Unengere mbia ciakwa Njogu. Riu ri gwathire atiriri ni ngukune. Ndikwenda ng'ano. Ni ngukune. Ndenda mbia Njogu. Ngai baba. No igua. Ngai iko guo. Riu ona ndirari gwatiriri na mana maturanire Facebook we momo niguo ni ndiro we momo riu coke o momore na tuhiu mbia ciakwa ri cia momo tigana cio ndenda mbia ciakwa Njogu na ndi kwaya rege ora mbia cio mbeca icio ri nginya nyumba ndungirita raikara mbia ciakwa ciiriri mbeca ciaku ri reke ngwire can cheat can die reke ngwire to pesa yangu gwathire atiriri ni wandumira mbeca ithu ndwajihokire twacemanie Facebook ni ngihuthira dawa ndikwenda ng'ano ngihuthira cio reke ngurekirie tena mbia riu reke riu njarie riu ndima ni ndahonoka riu kuma thaa ici ndire nginya gwa guthie we reke honoke thaa ici gwethagire mbeca icio kahora haya kihonoke utanakua Ngai baba ri ndarire ciao baba pesa yangu riu reke njitikirie nyambe hoe itanathi iguru tafadhali mathiko makwa at least ngwe ndi muhonoku Njogu mbia ciakwa mbia thogomete miaka mingi uguo diaspora ngacoka ngatuka ndiriona ki twarete ku mbia ciakwa irio kuo ndukerute si njohi ati njohi-ini Njogu halo Njogu nama Njogu no unjike uguo ndigwikite undu Njogu nama ukendiga gicagi-ini no uyu riu agoroki mothe maingihire we tareke ikohai uguo utanathi na mbe tareke ituhoe baba saira Njogu ni nama ukendiga gicagi-ini ukendiga kuu na thina nduagire ng'ombe Njogu wi guku kai utuagira ng'ombe ugwiciragia wihithite ati guku ndungimenyeka njirirwo nginya guku wewe mutumia Njogu kana wewe ndi mutumia wa Njogu nama Njogu akendiga gicagi uyu gukiuraga riu aria ndwarie ndimui Njogu ni urauga ndunjui Njogu nama Njogu miaka yothe ma Ngai Njogu ukendiga gicagi ugiuka guku njetikiria Njogu ugiuka gwetha tiga we kuga umwitikirie umurage uramuraga umurie kana umutware ku ugiuka gwetha momo Njogu ukinyararanie ukionanie ndigaine ukiona ndigaine na mana mabiu Njogu wamenya haria tumanitie nawe ugiuka guku ukendiga thina-ini riu ri hihi no cio wakurira njikara guku ukwendaga ungianjirire koguo nĩ ma kai tamaka nĩ mana nĩ maheni no wakurira guku Njogu ti ati nduikaine ndugecirie ati wihithite uguo wihithite muno ndugecirie wihithite muno na nduikaine andu ni makuwi na nginya ni manjui nginya ni mwenyewe woka nginya guku ndagwetha ndoka nginya guku unjire na mana ma Njogu atiriri niki gitumi na mawe muthuri mugima uguo Njogu ndamenya nginya uria koguo athuri nginya makuragiriria kuria wathire Njogu magokire kwihitha guku ndore kuu ng'ang'anaga biu Njogu na mana mabiu Njogu ukindiga gicagi na ciana ithathatu ni urona uria ciana icio ciendete Njogu ni guthia nginya iboro wa kurimira mbembe kuu na nginya mboga cia andu kuu ngihandaga mianga Njogu ni urona uria nginya hinjite Njogu tukimenyana nawe ndaiganaga atia oye tamaka nginya ukinjira ndinamenya ka warathi na mbere kana thumba ucoke ukinjire Njogu no ukiuge ni kwa nyuma urakiruma na ndirakimaka ni ma ni njui ni hinjite ucoke ukinjire Njogu korwo ni niwe ungika atia Jehova uga ciana ithatha Njogu nĩ ndwanjĩirie ndĩ mũtumia na ciana marĩ maheni mama nĩ warakĩmenyeka rĩu we ndiũĩ kana mũgũthiĩ wauga wĩna ciana cigana we tiga gũtinda ũkĩnjũria ndĩna ciana cigana ũyũ enda mũtũhe
Njogu tamba tuthie matui tukamenya uria tukurera ciana icio citu kaba riri kaba mwena uyu na ni pole muno ni gukuhitiria ngagutigira ciana citu ithathatu kwa gacuguna gaitu kario kuo ni tuguthi kwariria mbere na Njoroge ari ku Njoroge na ndamugeire ugiuka kwiyururia guku uma tuthie tugathere ciana icio citu karathi haha utikundura thie Njogu kesi hapa ngai ndonjuririe kwi momo uyu ri arorete borithi riu oko ni uramwenda ri ukumukora borithi no igua aya arathie borithi yes thie borithi uthio gature kuu borithi iyo ona thie kuria ndirari borithi ingi kuu urandigite ngai na mano uge uguo thie kuu gature kuu uyu wandigira momo mbeca ciakwa tutanathie haraihu ngai uranyitira migwate gwakwa mbeca uranyitira migwate gwakwa ni iguka iguire mbeca kireke hoere ya mwico Jehova ngai arathi hau urathi ku hau nengũthuguma withugumire maya nĩ maica marĩkũ ndĩraikara atĩ nginya ona ndĩroima nja wa nyũmba ndabatara gũthuguma thugumagĩre ibũyũ ndukire ona tiga ibũyũ rĩu withugumire thaa ici ndĩthugumĩre tamaka ndĩ mũkure biũ ikara hau nitajikonjolea haina shida rĩu ũranjiga maica atĩa rĩu maya you are holding me hostage yes I'm holding you hostage kaĩ ũrakĩenda atĩ mbia ciakwa kariganĩrwo nĩndaririkana acio nĩngwĩthugumĩra ndigũthi kũndũ mbia ciakwa Njogu ngai nginya rĩu nyundo nĩ yakĩ ĩno rĩ ngakũgũtha ngatũra ngacoka ngati nona bucu rĩrĩa matinagia nyamũ ũguo ndinie ũthĩnje nginya one mbia ciakwa ngai ndiriganĩre ũthĩnje mbia ciakwa rĩu thaa ici ũthĩnje ruo rũrĩa ngereire na mbia icio ũkwenda nyanjie ha rĩu rĩ kaba wanjĩtie na ciara na rũgongo kĩigĩrĩra kũgũrũ haha ndikũigĩrĩra ndũkũigĩrĩra nĩngũigĩrĩra mbia ciakwa rĩu rĩ ngai unataka kunigonga kitu kidole rĩu rĩ ngai ndagũthaitha hingũre ngai nginya ndinatherie kangũga ngagwa nĩkĩ nawe wagĩra gũkũ nĩ gakenia karibu sana gũtirĩ na ũru gukumisi ndo haucerera uga kĩrĩa gĩakũrehe ukamũratura kana nĩkĩ nĩ niĩ ndĩrenda gwaka tareke handũ ndĩrakana haha gũkĩra nyeni tareke nyambe ngake na ikarathi hau Njogu nĩaragiria ngake ndarenda wake nĩguo ndũkahĩnje kana rĩu nĩkĩ ũrenda ndiu my sister rĩ nini ukoretwo ũkĩnyambatĩra icicio mũno na nĩ njikarangĩte ndĩ mũharu mũno mũhuko wakwa nĩ ũrarĩra nĩ kũhara ndũkĩũrure maithori ndũgĩeterere ngũhe ũhoro rĩu niĩ ndĩrona atĩrĩrĩ hatirĩ bata ndindae haha ndĩ mũharu na nĩ ndĩrakĩhũrĩire mami ona no mwĩke ũguo thaa ici tũraria rĩ nĩ thĩ ndũrĩ kũrĩa kwa nganda ĩrĩa yaku mũthiĩ mwarĩrie kuo nĩ wanyita na niĩ njingĩkaga kaũndũ ndĩrenda gwĩka thiĩi mwĩre mũthiĩ ndĩrarĩkia ũrĩa ndĩrenda kuga nĩkĩo nake ehikirio ũguo kora rĩo nĩ kahinda nĩ mũkure nĩkĩo ndĩrona nĩ wĩngũkwĩra atĩrĩrĩ sister ona kĩrĩa kĩandehe gũkũ rĩ nĩndahũrĩire mami thimũ na rĩu thaa ici tũkĩaria nawe rĩ enjĩra yũka na ciana ciaku ithano atĩ nĩ ciana handũ gũthiaga nĩngũthiaga gwaka no itanathiĩ rĩ itanathiĩ rĩ tamba ũrĩki ũguo wauga nĩ my sister ngũkũgotoria ya mũtwe nĩrĩ ndũtindĩte ũhingĩire ũyũ ahingĩire nyũmba gũkũ niĩ nama ndĩrathugumĩra tũcuku we tarĩki ũguo rauga nĩ mwĩna maũndũ ndakũra gũkũgotoria
ndugakimurage ndugakimurage mutwe mbia nĩ thiru ndukambe kumuraga tumenyekana mbia ego gukuga ati mamu na cia ruri mami enjira yoka na ciana ciake ithano na karia kanini nika tumereni ni cia sister itu ruri nyama sabaye nyama zisha ruri gaido kimuhura ndi haha tayari tabokire kana mbia nĩ gugoikia ni undu eno kanua we sorry warie tareki ate ru uguo ndauga etwana tutano oi tutano tutoto tutano athie diaspora ri wata utia kama nini ora dramu no kimugotha hau ati ena tutano thaisi kambere na ona ditarete turia botete atana thi diaspora niki riu tuothe nite 12 no eheria tu abotete no riu turia toikaine ni tutano akehitha na heka mwaheanire anaheana muheani riu akafanya namasa ene koingira kanwa sorry by the way ona itana umahauri ona kirio giatumire eke ati mami amenyeri he gicugona mandeta gia funda nikirokite mandeta na njugona wa funda ni njugona wa funda ndakura atiriri ino ni ukora ingira kanwa ndugakimurute mbege godi kienda sister we kinguru we njugona wa funda ni mandetaga nake nirokite kumwetha oguo kambe hini ka njugona wa funda asa ona njugona wa funda kiria kiratumitio ke muciiri he kangi aramurehagira toni aregete gutuma mbia cia kurera mwana na riu nie ri tuona nake Facebook ri akinjira ndari twana kai ona tondu twi guku na mama ndirenda ku imagine riu ni twana tutano tukweho tutano ni tuo turarehu na njogu nduthagia kindona mwiri ndungikorwo utekitie ati nie nginya ngathima na biti ngarigo atiriri bio size eno gite giki tone kia muremire ona henjite hanini ni stress ri akanjira ndare ciana wirorere guku KCC eno uria kuigana akaigana mana ndare ciana riu handu ha KCC eno ri eno ri mamiuk ande ino ka mami ri ajirie ndumwetere gukuona njia kuruga ungiathie riko aje na turoka tutandatu nigetha riri mami ni mami ni muhutu na he kazi ni cia kuingitha ciroka atiriri ni wangenia we thie urathimo no koti umuthi mucene waku no wangenia ni wa ukenia ni twaririe ru ndiragethie ni ngukuhe meri Mary na my sister hea igi komi wenda nile na inokia mucene ku kana arenja mbegu ikire na ya mutwe ndona kuonira tabaume toka uri aguga ni atiri bibedi akwa ni anyitirwo ni thigari ni kio guka kumwitia bia atiriri tabaume tabokanyange frame toka ni kanya mebo toka ndenda kukuria atiriri uje hapa ndenda uke mwana ndoke kai ndoke kai ndahota gukuoya nona reitinga ndenda gukuria atiriri nama wahenirie ati biu ndure ciana njogu ndirari ndiare ndotige kuga uguo na ici ndiracie ko ici ndacigucio sorry ni ure uhemetie we ndoga sorry urega ni sorry ki hindi ya twaragia nawe Facebook ni ndungianjirite ni ure ciana oba ni gukwenda ri ngwenda ri na ciana riu udehire iguru we cia kwigitire thabari ciukite atiriri by the way twetekire atiriri ciana ni cigana twe ciaku ni ithano na ni ciako iria ciroka ni ithathatu kogo cere ni cigana twina team Harambee Stars ya mubira team nyimana sabu riu ri ciana 11 na ithuĩ nginya tutigite ri ni tukugia kamwe tu ka riu matwike 10 naya tarutwa Jesu oi orera njogu orera wendo wa Facebook kuma mothe ni ndamenya atiriri wendo wa Facebook ni gute ndara ciana citare ciako no ciaku njogu ni ciaku tucoke tugiaka ona tugugeta wendo